Thirikari nene na thirikari cia matura nĩ ciũrĩtio kũhingũra kũndũ gũtiganĩte makĩria mĩciĩ minene na mataũni-inĩ nĩguo mũingĩ ũkona kũndũ ũngĩhoreria meciria thutha wa mĩhang'o yao ya o mũthenya nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ya meciria, kuona mũrimũ wa meciria matukũ maya ũragũmĩra andũ othe kuma andũ ethĩ nginyagia arĩa akũrũ. Akĩaria thutha wa icera rĩa gũthomithania maũndũ megiĩ mĩrimũ ya meciria taũni-inĩ ya Thika, Wanjikũ Manyara ũrĩa nĩ mũtaramu wa mĩrimũ ya meciria augĩte gũthondekwo kwa iharo cia kũhurũkagia meciria nĩ gũteithĩrĩria kũhũrana na thĩna ũyũ, kuona iharo ici cikoragwo na maũndũ ma kũgucĩrĩria maitho na ũguo kũhũthia meciria. Wacera handũ hena mĩtĩ, wacera handũ hena karũĩ, wacera handũ hena tũnyoni, mũndũ nĩ ahoreraga meciria na ũkambĩrĩria gwĩciria ũrĩ more rational. No angĩkorwo hatirĩ na kũndũ ta kũu tũtigĩte nĩ tũrehĩtĩria mũno. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Catherine Kangangi ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya meciria. Andũ nĩ magĩaga stress mũno kana magakorwo na thĩna wa meciria nĩ ũndũ wa gũikara mĩciĩ, tondũ tugaga na gĩthũngũ an idle mind is the devil's workshop. Koguo mũndũ aikarĩte mũciĩ na gũtirĩ ũndũ areka, at the end of the day egũkorwo na meciria maingĩ, na meciria macio maingĩ matũmaga mũndũ eke maũndũ moru maita maingĩ. Ateteri a mbeũ njĩthĩ harĩa marĩ na mĩrimũ ya meciria matarĩirie moritũ marĩa mbeũ njĩthĩ makoragwo namo, kwĩitũrũra marĩa maragerera, macũngĩrĩrio makĩingĩrania na ũnyui wa njohi nĩguo gwĩthema kwĩitũrũra kũrĩ rika rĩao o hamwe na aciari ao. Andũ anini nĩ makinyĩirwo nĩ maũndũ, either wa mbere nĩ ignorance ya kwaga kwenda kũmenya ũhoro wa mental health, kana kũrĩa twĩna kuo kwa mental health ta mathibitarĩ tũtirĩ na message ĩyo mũno kũrĩ andũ anini. Nĩ andũ aingĩ mũno anini meũragĩte na mareũraga nĩ maũndũ tũngĩhota kwarĩrĩria. No ũrakora especially ta niĩ mũyuthi ndacoka mũciĩ rĩngĩ ongorwo nĩ aciari, rĩngĩ maũndũ marĩa ndĩragerera ngona ta itangĩhota kũmera, na rĩngĩ kũrĩa ingĩhota kwarĩria nĩ ayuthi wenzangu nao rĩngĩ me into maũndũ mangĩ. Tukikosa sehemu za kuenda tuko na hizi vitu tunaita kama stress, afya yetu ya akili pia inakuwa affected kidogo, na unapata ndio maana watu wanaenda kwa vitu kama dawa za kulevya. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Maina wa Kĩhara.